Akenya aingĩ nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kũgũra indo cia mathara na iria ingĩcũngĩrĩra mathĩna matiganĩte arĩ hamwe na kũiga ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na rũhonge rũrĩa rũhũranaga na wendia wa indo cia mathara gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩhithũrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Mbũgua Njoroge. Nĩ tũĩ kwĩna indo itagĩrĩire thĩinĩ wa market kana wa thoko ya Kenya, na indo icio nĩ irarehe maũndũ matagĩrĩire makĩria megereirie na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ rĩrĩa wathiĩ wanyua ndawa ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ona wanyua gũtirĩ ũndũ ũgwĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ona to ũkorwo ũgũkorwo ũkĩnyua thumu. Na kuona indo cia mathara nĩ cigaga mĩtũrĩre ya Kenya hatĩka-inĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrĩa rũroraga ũkinyanĩru wa indo rwa KEBS augĩte nĩ mekũrutithania wĩra na anyiti itemi othe nĩguo gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya Kenya ndĩnaigwo ũgwati-inĩ. Wĩra ũyũ ũgũkorwo nĩ mũndũ wothe mwĩroreri, atũmĩri arĩa maratũmĩra indo iria maragũra matuka-inĩ na honge ingĩ cia gĩthirikari, aruti a biacara na arĩa mena iganda, acio othe twĩ hamwe nĩ twagĩrĩirwo kũnyitana moko nĩgetha tũrũe mũrimũ ũyũ wĩtagwo wa counterfeit. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũtigĩrĩra indo citakinyanĩire citinagĩa na kanya thoko-inĩ ya Kenya na njĩra ya gũtigĩrĩra indo iria ciagũrwo nja wa bũrũri nĩ ciathuthurio kuonekana ũkinyanĩru wacio itanaingĩra thoko. We are running a program called Recondation, whereby every trader, every importer must register with us so that we can advise whether that product is counterfeit or is substandard. You either pay that small fee or you import something, when it reaches here then it is declared as counterfeit. Thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara kũgerera rũhonge rũrĩa rũroraga ũkinyanĩru wa indo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Akenya othe nĩ maramũkĩra indo cikinyanĩirie ikĩro na mĩtũrĩre yao ndĩrĩ hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.